Mĩciĩ-inĩ mĩingĩ itũra rĩa Narĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩ ũkuona atĩ andũ a gũkũ nĩ mahĩmbĩirie ũrĩithi wa bunda. Arĩithi aya nĩ matarĩirie atĩ bunda ici ikoretwo irĩ kĩguni kĩnene mũtũrĩre-inĩ wao, amu aingĩ ao nĩcio mehokaga nĩguo kwĩmathĩra, no kumana na ũici wa bunda, aingĩ ao matigĩtwo magĩtara hathara. Wakichinja punda pe vyenye wanachinja mi naumia juu zikiisha sitapata nafasi. Kwa hivyo wenye kuchinja punda wanatumaliza. Kwa hata ukifunga kwa mashamba huko ndani, watu wakikuja usiku wamefungua wakaenda naye. Yeah, tunataka ifungwe. Rĩu arĩithia aya nĩ magĩte na gĩtũmi kĩa gũkũngũĩra thutha wa minista wa ũrĩmi Peter Munya kũruta watho wa kũhingwo kwa ithĩnjĩro ciothe cia bunda gũkũ bũrũri-inĩ, watho ũrĩa augĩte wagĩrĩirwo kũhingio ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Sasa tunashukuru sana serikali pia na waziri wa kilimo kufunga hizo butchery, na tunaendelea aendelee kukaza zaidi, maanake ikiendelea kuchinjwa huu mnyama atakwisha kabisa. Vichinjio tunapunga mkono hiyo vifungu vifungu kabisa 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 kabisa, kwa sababu ndio hii punda inatusaidia sana, na vichinjio vikiwa hapo punda zitaisha na sisi tuwe wesi. Arĩa marĩithagia bunda makoretwo makiuga kwĩna ũhotekeku wa bunda kũhuka kuona ikĩro iria cirathĩnjwo nacio nĩ cikĩrĩte ũrĩa ciraciarana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Njoroge. Inyai njoki ti.